mpaka Kanyambora 18 kilometers. Nĩ gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire akigathĩrĩria uruti wa wĩra wa President Ruto na ũrĩa ugĩte ũrongoreirie ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Njia ya Kiritiri kwenda Chicago tukakuja nayo, kutoka Chicago kwenda Ugweri, kwenda Runyenjes, kwenda Kianjokoma, kwenda Keriare mpaka Kibugu. The total was 65 kilometers. We never got any other lami under President Uhuru Kenyatta for 10 years. Ciugo ciake igĩtumũra ndereti hiyo gatagatĩ-inĩ ka arĩa mararuta thirikari mahĩtia mũno gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ-inĩ. For 60 years Kenya tumejenga only 20,000 kilometers of lami in the whole country in 60 years. Your Excellency, we feel as a people of Embu that we have gained more from you than any other president in the past. Development can be seen. Development is the road, so as that road which he has built. Development is a hospital, please, so as the hospital. Development is a school, so as the school. I think these people should stop insulting Kenyans. Professor Gitile Naituli muthathauri wa ciĩgiĩ ũteti bũrũri-inĩ akiuga nĩ ũteti ũtete mwerekera kuna Ruto ahotete kũgomania mĩhang'o ya ũthii wa na mbere matũra-inĩ mothe bũrũri-inĩ. You know, people can't allege, like Cecily Mbarire is alleging that the last 4 years President Ruto has developed Mount Kenya more than the 4 administration. That is insulting the intelligence of people of Mount Kenya. It's not fair when they make a statement like those. President Ruto atafanĩtie icera kaunti-inĩ ya Embu maita makĩrĩte mana kuma kĩambĩrĩria kĩa ũtongoria wake mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Arĩ na mũciĩ wa Tũgĩno na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ Njĩtũgwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Aikari itura ria Kenyatta Road mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri mũno makĩria barabara-inĩ ya gũthiĩ mwena wa Gatũndũ. Aikari acio maugĩte kũrĩ na mbatoni ya mĩitũ ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra ehĩtũkĩri na kũmatunya indo ciao nginyagia mathaa-inĩ ma mũthenya barigici kũrĩa cokaga gwĩtharĩra ithaka-inĩ iria ciĩ mũkĩra-inĩ wa barabara ya gũthiĩ Gatũndũ. Na twana mwandĩkĩtwo Moses Ngigi aratarĩria aikari acio maugĩte nĩ kĩeha kuona ceceni ya borithi ĩrĩa itĩna inini tu kuma harĩa andũ makoretwo makĩhahithĩrio nĩ mĩitũ ĩyo ĩndĩ gũtirĩ na ikinya maabitha borithi makoretwo magĩtacũkia. Pole. Wameingia wapi? Wameingia huku ndani. Naenda home, simu yangu iko na pesa. Wameingia ndani ya hiki kichaka. Aende pale kwanza report. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩahanĩkire kiumia kĩhĩtũku gatagatĩ-inĩ ga ceceni ya borithi ya Case na itũra rĩa Kenyatta Road Juja, kũrĩa mũtumia ũmwe mwĩhĩtũkĩri akorirwo agĩtharĩkĩrwo na gũtunywo indo ciake nĩ ekinaĩ na arĩa kũrerĩkana makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ ũyũ na gũcoka gwĩtharĩra gĩthaka-inĩ mũthenya barigici. Na ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, ũgakora rĩngĩ mũndũ ekumaga wĩra ũgakora nĩ wohirio ũgatunywo indo iria wĩnacio ta thimũ, rĩngĩ laptop, rĩngĩ ona mbeca, na imwana icio ciracoka cikora cikehitha gĩthaka-inĩ kĩ haha. Tarĩu ica-inĩ ikuhĩ nĩ marahithũkĩire mũtumia ũngĩ na aratigwo makĩte mũno kwanja mathaa ma mũthenya. Mau nĩ moru mũno tondũ nĩ maramenya atĩ gũtirĩ mũborithi wĩ patrol, andũ mebize mawĩra-inĩ mao. Koguo wanyitĩkana nĩo hau marathiĩ magagũbora magakũhũra, na ũrĩa mareka marateithio nĩ gĩthaka gĩkĩ tondũ ũrĩa waiywo maracoka makaingĩra gũkũ gĩthaka gĩkĩ, mũndũ ũcio ndũngĩmuona rĩngĩ. Maabitha a borithi makĩũrio kuongerera mĩriũngo matũra-inĩ maya na nĩgetha kũhĩtana na wĩkinaĩ ũyũ. Borithi marĩ o haha Case nĩ matigage gũkweterera atĩ gwatukana ũguo marĩiga nyambo harĩa marogote 250 matatũ-inĩ, nĩ mahũre patrol ona mũthenya tondũ mĩkoro ĩno rĩ ĩroka gũkũ tondũ nĩ ĩramenya gũtirĩ ũndũ mangĩkwo nĩ borithi. Nĩ matuĩrĩtie makamenya borithi gũkũ haha Case nĩ makomire. Andũ nĩ maraikara na hahũ nene mũno, na koguo nĩ tũngĩũria honge cia ũgitĩri Juja sub county magerie gũkorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri na mũno mũno ona makorwo makĩgacĩrithia mĩriũngo kana patrols, na nĩguo aici makorwo makĩeherio mwena ũyũ, kuona ona ciana citũ rĩu nĩ tũretigĩra rĩngĩ gũtũma mwana nduka-inĩ na mbeca, kuona nĩ ũretigĩra no ũkore nĩ airwo kana ona ekwo maũndũ moru. Gũkinyĩria rĩu andũ ana nĩ marĩkĩtie gũikio ngono magĩkuruhanio na wĩkinaĩ ũyũ na no marathiĩ na mbere na kũhũngwo mahũri. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigi. Riboti ya Moses Ngigi nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ, no rĩu kwambĩrĩria thaa ici nginyĩra cirehanda thaa thita nĩ tabarĩra ya kera. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkiranĩrĩria gwa kĩũteti kana political intolerance, na mũno makĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrongorerio na kũrĩa Ol Kalou kũrĩa kũrĩ na gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa mũgwanja. Twĩna ageni nĩ marĩkĩtie gũkinya Mheshimiwa George Wambugu Delight
na Mheshimiwa Kimani Thabo nĩ marĩkĩtie gũkinyana nĩo megũtũteithĩrĩria kũrunga icio nigetha tumenye nĩkĩ gĩtũmaga hĩndĩ ĩrĩa ateti arĩa hihi marahĩtanĩra gĩturwa kĩmwe kana arĩa marĩ mwaho ũyũ na kana mwaho ũrĩa ũngĩ wa kĩũteti marĩ hamwe matikona thĩna no arũmĩrĩri ao kũrĩa ground nĩ matuĩka incited na magatuĩka nĩ maremwo nĩ gũkiranĩrĩria o hĩndĩ ĩrĩa atongoria kana ateti marĩ igũrũ mathiaga kũrĩanĩra na kũnyuanĩra. Na ũhoro kariganĩrwo kũrĩa gwa cheza kũrĩ na mbeca ciaku ũrahihinya *779# wana wahihinya *779# ũingĩre kũrĩa agĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere nĩ gũcagũra ceceni ya Inooro FM. Warĩkia gũcagũra ũcoka ũthiĩ harĩa ha cheza box, ũngĩhingũra hau cheza box nĩ ũgũkora mathandũkũ mana, mathandũkũ merĩ mena mbeca, mathandũkũ merĩ matirĩ na mbeca. No ndũkamakio nĩ marĩa mena mbeca na marĩa matarĩ nĩ tondũ wahingũra ithandũkũ rĩrĩ na mbeca nĩ ũgũtũmĩrwo mbeca ciaku hau na message ya congratulations nĩ wahotana mbeca cigana ũna. Nawe ũtanagĩa na bahati ya kũhingũra ithandũkũ rĩrĩ na mbeca nĩkĩo ndĩna bonathi yaku na hwainĩ wa mũthĩ ndĩna bonathi yaku ya ciringi 15,000 ĩrĩa ngũkorwo ngĩheana nginyagia rĩrĩa tũrĩ tiriha tabarĩra ya kera hwainĩ wa mũthĩ. Ũguo gĩkorwo wĩna bata wĩna gabata ka mbeca hinya *779# ũingĩre kũrĩa gwa cheza na niĩ ngorwo ngĩkumia thutha ciringi 15,000 cia bonathi. Ici ti kũhotana gũkorwo ũkĩhotana, ici nĩ cia gũkwĩra pole nĩ tondũ wa kũgeria ũkaga kũhotana. Ciringi 15,000 mũndũ wĩna thĩna wacio ingĩra kũrĩa gwa *779# gwa cheza na niĩ ngumie thutha bonathi ya ciringi 15,000. Tucemani mwana ũrĩa ũngĩ tabarĩra-inĩ ya kera njĩtagwo Jeff Moga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatondo o nginya mĩtondo-inĩ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku no tigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka. Ikinya gwa ikinya rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtũmana kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũprocesserwo mbeca ciaku na ihenya no save mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kuri 22506. Shabiki ya World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabiki ya World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Shabiki ya World Cup kishabiki ujisort na over 9 million in cash prizes. Siri ni kucheza pale shabiki.com na 99 bob tu. Kama wewe ni rubani, fly ndege yako to the highest multiplier ukamate share the 1 million weekly prize. Na bado kuna daily free spins plus it's raining free bets. Na wale wanajiaminia predictions, kuna 500,000 kila wiki for Shabiki starting 11. Wekelea any World Cup game to be part of the Shabiki starting 11. Shabiki ya World Cup kishabiki pale shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCB license number PG 0001082. Shabiki urorete na iguru nĩguo muri wa itimu no gũthiaga gwĩkũrũkĩte urorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro
tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Bũrũri ũgĩkũndũ respect kũtondari ũcio ti bũrũri in fact nĩko gũgũaga tondũ one gwĩ kĩndũ gĩtaga sovereignty ya bũrũri kera na nĩkĩo devolution yokire nĩguo nangĩkorwo we ũkoragwo wĩ Mũrang'a wĩ Nyĩrĩ wĩ Naikuru wĩ kũrĩa kũngĩ guothe tondũ mathoko rĩu nĩ moka-rĩ ũrĩa mũndũ wothe arĩkagia kauga reke thiĩ Nairobi gethe indo rĩu ciĩ matũũra-inĩ tũkeraga marĩa matinda makĩhanĩka bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri tũkamathagumia nĩguo tũmahinyie nĩguo tũtaũkĩrwo nĩmo na kinyi na gĩkũyũ kĩega karagũthwo nĩko koĩ ũrĩa nĩko koĩ ũrĩa karĩgita na harĩa ikagio tiho ikaga tiho gwaga reke itũnyitithanie bũrũri na bũrũri ũtũragio nĩ thayũ kera ũkĩreherwo nĩ Jeff Mũnga wa Waithĩra na ndoka ndĩhumbĩte ũguo ũrona ndĩhumbĩte ndĩna ngobia hau na ndĩna kĩrengeri haha na ona ũngĩkĩrora mũkũ ũrĩa ndĩnaguo ti wa ciringi 2 na ndoka ndĩhumbĩte mũciĩ wa ũtuginotana mutongoria niguo agiriirwo gukorwo ehumbite mutongoria we ondegeire gutu no raigwa rwimbo ruru no rona ngeina korwo ni witikire Ngai akuhotithie guthikiriria rwimbo ruru oigwe ati atongoria ni oitugi mwamenana mwamharagania muingi no mwendana ni mwiguithania muingi atongoria nĩ nyituge na gwa mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguga niĩ nĩ gũtema mũthũngũ thekaga njong'eke ngwĩre igagwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka endo ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe ceceni hakuhĩ nawe Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gũkĩria thome mutiga toiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhethire Rukamene mwari anjarie ngeri metumoragwo rĩrĩa rĩhiũ
ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimo na moge no tarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ itugĩ naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu na nima atongoria nĩ inyuĩ tugĩ ciotagwo Joseph Kamaru wa Wanjiru na nĩ gũkũhutĩria gakwĩra atongoria arĩa twĩna hwainĩ wa mothe Mheshimiwa Mbogo Delight ono wa kĩama kĩa UDA nĩ kuma kũrĩa Ol Kalou na Kimani Thambo nake nĩ wa kĩama kĩa DCP ona kiumĩte kũrĩa Ol Kalou na mũno makĩria tũrenda kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkiranĩrĩria kĩũteti nĩ tũkoretwo tũkĩona ibandĩko cia campaign cia ahũranĩria mũingĩ thũkangio ningĩ nĩ twĩrĩga kuona mĩitũ ĩkĩhithũkĩra mũkawa-inĩ ũmwe na kũharagania na kũhahithia arũmĩrĩri a mwahomo ningĩ wa kĩũteti o kũu Kalou atongoria kĩndini nao nĩ makoretwo magĩikia rĩtana kũrĩ mĩaho yothe ya kĩũteti ĩtabanie campaign na njĩra ya thayũ nake kamishna wa kaunti ya Nyandarua Abdulrazak Jardesa nĩ erĩga gwĩkĩrĩra mĩkana kana kũgathĩkĩra mĩkana campaign cia mathaa ma ũtukũ nĩ ũndũ wa ngero iria cikoretwo igĩtwarithio na mbere no ithikĩrĩrie mĩaho yothe ũkaigua kũrĩ na andũ marauma nja wa Kalou nĩo marathiĩ hihi gũtwara ngahĩha icio nĩ tondũ andũ aya arĩa matigwo kũrĩa Kalou marĩa maikaraga na thayũ gwĩthurano kana gũtarĩ na tondũ ona ũrĩa ũgathurwo nĩ mũikari wa Kalou na arĩa magatigwo o kũu nake ũguo hatirĩ bata wa gũkorwo makĩũkanĩrĩra kana makĩaga gũkiranĩrĩria kĩũteti na nĩkĩo rwĩmbo rũu rwa Joseph Kamaru wa Wanjiru rwahingũra wega tabarĩra ya kera mũthenya wa mũthĩ tondũ ndakwĩra atongoria hĩndĩ ĩrĩa marahũranĩra iturwa ngũrani nĩ mathiaga na makarĩanĩra no arũmĩrĩri ao matigagwo magĩtukũrana makiuga mararũĩra ng'ania no aika nĩ mahotaga kwaranĩria magabanga maũndũ mao na ndũkamona o makĩhũrana kana makĩrumania ngundi hwainĩ wa mũthĩ tũkũrora maũndũ macio na mangĩ maingĩ ona twarĩkia makara no tũhuti nginya ma bũrũri tondũ ndwamenya next year tũrorete ithurano nene na nĩ tũgakorwo na campaign kona ciothe cia bũrũri nĩ tũkenda kuona ũkiranĩrĩria wa kĩũteti ũgĩthiĩ na mbere o mũndũ nĩ atĩo kũringana na mwaho ũrĩa anyitaga mbaru ũhoro wa irumi njino na bara icio itibatie nĩ tũronire nginya na kũrĩa mwena wa Gĩthii atongoria a Linda Mwananchi no makĩhũrwo na mahiga ndingĩona gĩtũmi kĩa mũtongoria oro wothe kũgirio gũthiĩ harĩa hothe arenda so long as arathiĩ kwendia agenda ciake kwa kana kwendia kĩoneki gĩake kĩa gĩturwa kĩrĩa we aramatha abati kũheo wĩyathi wa gwĩkaguo na mbere anyitĩte ageni itũ ũgeni hwainĩ wa mũthĩ ngũririkani kũragwo cheza kũrĩ na mbeca ũrahinya *779# nĩgũkorwo ngĩheana ciringi 15,000 wona twathiĩ break ya mbere wona dama introduce mageithania thutha ũcio ngũhe ciringi 15,000 we ũracibatara na tũthiathiagĩte ningĩ na tabarĩra heane 15,000 nĩ tondũ ndamenya andũ mena bata wa mbeca ingĩra kũrĩa gwa cheza *779# na ndũkuma moko matheri Gordon mũga korote gũtiona kaũru hena kaũndũ gakoretwo gakĩngia meciria kana harĩa Kenyatta Road barabara ĩno ya gũthiĩ Gatũndũ ndaigua atĩ andũ maratukũrwo nginyagia mũthenya barigici ngwĩre tondũ ũngĩthiĩ bara ĩyo to kaingĩ nĩ ngeraga bara ĩyo rĩ ũngĩgera kũu kĩndũ mathaa 8 thaa 9 andũ arĩa maumagĩra wĩra tene rĩ kaingĩ makoraga makĩwalk mwena ũcio bara ĩyo kuma ũguo kuma na harĩa Kĩmũnyũ kwambata ũguo o nginyagia highway-inĩ na barabara ĩyo rĩ ĩna ceceni ya borithi na ĩna ona tiemwe in fact ona tiemwe hena case na hena kefi nĩ igĩrĩ no nĩ gũkoretwo na mbu nene tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩiyũha gatagatĩ-inĩ ka stage ya Kenyatta Road ha gĩthaka kĩambĩrĩirie kĩa JKUAT ũcio nĩ mũgũnda wa JKUAT gũikũrũka ũguo o nginyagia harĩa mũgũnda wa JKUAT ũthirĩire tondũ no ho ũtarĩ mũirige koguo nĩ hakoretwo na andũ aingĩ mũno makoretwo makĩiyũha hau mũthenya na ndiũĩ maraiywo nĩkĩ na nĩho hena proximity nguhĩ mũno ya ceceni ya borithi
kiu ni kiurio na andu aingi mareyuria na ningiona ithaka icio ri ukonta ta githaka kiu kia JKUAT tigibati kirigirwo na he kingi kimwe ucio ningi wa Hard Rock ningi cirigirwo nigetha andu makome me safe hindira marawoku magatiga gukorwo na hahuni niguo na hatikoretwo hehega ona utuko kiinuka ri toka igi gutiko ngari nyingi ri kaingi mundu athiaga ari o wiki tendency yaku ya gukorana na mikorari na taru ngari yaku igithukira hau ekone kuraija no muthenya ri kuona utuko ti safe niguo kuru muno makiria na mutitu ucio no guuma ng'ombe ningi by the ni ndakurita muthenya ugitumite haha utuko o hindi ndakinya hau ri gikora ngari iguthite ng'ombe igiri mundu ucio agatengerio thibitari wa ng'ombe icio mwene angadahutika ikaraga oro area iyo na wanga ni maremirwo ni mwene nimekwenda borithi ri ni marahuke marore muno ucio ni uri muno andu makiatakwo itura ta riu na ni itura ria riri niguo good mheshimiwa Delight karibu sana. Asante sana. Yes. Nashukuru. Geithia andu na Akenya na andu akuria Karau ukimere ni ukinyire ndu gitu Karau family yakwa na geithia Kenya hara maruma tugicokia ngatho kuri Inoro ni gutwita nigetha twarĩrie horo teti muno makiria ukonaini githurano giki kiroka kia mweri 16 ga Karau na ngakihoya andu a Karau maige thayo na matithi matua mara magirire niguo ndu wa muturire wa rucio asante Mheshimiwa Thabo wirigite guku o hindi ira wa mathaga tigiti wa kiama kia DCP ndike gwathire kai ya muciagire kuigana kana wameneirwo kiria modo no ambere ni gucokeria andu a Olkalau microphone yo no njega kweli nami thondeke wega igwe kai kidogo na meri ho ni gucokeria andu a Olkalau kule gwitu ngatho nyingi muno ni tondu ni mathurire twanjitie na andu akuria gwitu Kanjuiri Ridge ite kule Mirangini Rurie Karau nginya Kaimbaga no kura itiganire ciaga kuigana ngiuga ndikura uikaro nao na njiki uria marenda na uria marenda ni ati marenda tutungate bururi itungati ni kuga ati riri andu aria marega kwendia ruriri makauga meguikara mwena wao kuria mari aingi taria nayo na ritwa riu ni rikoretwo exactly rikihingisha andu muno na andu makaritumigiraga uru ni tukoragwo twina reference ya andu aria marenda gutungata ruriri itungati tikorera njuire na nderu acha uhoro wa gukorwo andu acio mari kuhingwo yo makoragwo na nderu ningi na njuire neri ni tondu ni mathia mutitu kundu matathia mathonaga andu akumahura rwenji riu makiumira magikome njuire ne ndio kile identity ati no nginya atiwe warera njuiri na wigitungati riu ni ndigitungati no tande na njuiri no tutaruto nini tuto thank you very much karibuni sana na muthenya wa irari kuri Inoro TV ahuraniri marari atandatu ara marenda maramatha gitura kiu kia Olkalau ni marokite na mundu araheana uria gekira wananchi ya Karau ona akihotana na marakiaria wega muthenya wa Friday naguo twari kure konyu Karau tabarera-ini ya utauku matura-ini na tukiona andu a Karau makibehave wega muno mahorerete wega mundu akoria kiuria giake kana kaheana maoni make mahorerete Mheshimiwa Delight kurathie ati riu ningi twacoka tukaigua ati inyue agane mwatarurirwo billboard cianyu nao Thabo ni matukoro mukawa-ini kai murahunjia thayo muthenya utuko mukahunjia ngahiha thank you Jeff wa mbere njuge ati kiugo kia uthoro muthuri uyu wa kuria gwitu Kanjuiri mumbite itura rimwe ndomenya no muthi tutiuine tomenya no muthi no nĩ rĩakĩrĩ gũcemania gũkũ njũĩ bamĩrĩ ciake kũrĩa twarangia njuge kiugo kĩu ahũthĩra gĩa gĩtungati nĩ kiugo ingiuga harĩa njikarĩte kĩrahũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega
tondu ni kiracungiriria kuonania ati we niwe wina bata muno na rurire ukira ithuothe atongoria aria mari aciaro akure maimite ta ni ndi wakara guciaro na witu ne karau ni kujereirwo ngarererwo na ni kunduraga na ni kunjeragio tongoria na riu ni kuroka muruta thambo na aria angi na nginya kiugo gikahuthirwo kundu kuingi muno gia gitungati na kiugo kiu ni hari ni kwamurania Mugikuyu wi thirikari-ini na Mugikuyu uria urigwa niwe makiria wagiriire tundati na tungata ni njui gitungati mundu tungataga muno makiria ona kanitha-ini mutungati na mutungatiri atungataga agateithia andu akamacokereria akamahetha karamedia akamarehera thayo na gutire mundu ungigita gitungati na acoke akorwo owe ni arathia agakorora we mungithanire nake agakwira wewe mwendia wa bururi narrative yo na ni uragwa horo political intolerance ni uratuma harote icio igi thini wa karau kwina wirano kwi mundu uraonania ni ndenda utherie wega uno mutongoria na ndamwitio giake ndi mutongoria gabuga auga gitungati ni gutungatira muingi no riu marahuthira atiriri ati gitungati niwe muyukuru kamiri wagiro guthurwo we urugamite na kiama kingire we we mwedi wa ruriri na we gonia we gakonia riu ri ni gwetu siasa ini acia karau mana kana matano na ndiri ndona siasa gikorwo ciina gaheha miaka iguka ona 2027 agikorwo andu matiguteana thini wa katiba constitution of Kenya 2010 article 38 ni itikiritie nie ndina right ya gucaria kihoto giakwa na thure uragwenda guthura na kimakera guthura na ndanarugama na ndaragura mwana kiamakera githirikari-ini njaragia kingi kiria ingirugama no umuthi twina thina munene muno ati mundu wothe utari thini wa kiama kia mwena uyu ucio muthuri agweta we mwedi wa bururi ni kuonania ni gucungira na no ndi mahoe matuike tolerant na gwitikira ati mundu idea sera ciake mundu atie gwitwo ciugo ta icio tondu icio ni ciugo cia hatred ni ndi mwite ciugo cio muno ni andu anake anyinyi ona matoi ni meaning ya gitugati neki ukarumu waniriirwo andu-ini na wi mutongoria kautage gitego giaku wi ureke wedie sera ciaku wi rio urutaga kwenda ri mwakinya haria githurano-ini ri agakuheri ona ngirogama na ODM kana kiama kiria kwenda ona warogama taru rogamite na kiama kia Jubilee areto hurubaro dune so intolerance iho engineer areto tena hurubaro dune the point I'm trying to bring out ni ati narrative yo is a dangerous card ni arumena ni agutuma andu o ithuwe nyewe gikuyu ona atire mundu ngi wana njana tiga korwo mundu ati mundu ana njara ima tondu ni mungiukaga gokenjete ciugo ta icio ri I get angered na hiyo godina ndo akwa ni makura kana magigukani wathi na mbere ri definitely it brings a negative connotation towards relationships tondu emotions ni very high thini wa siasa ri kai tutagedia kindu gitagwo sera utugati woka hana sera akorwo itugati ni sera ri na indi itugati gia sera ri let us sell our ideologies our vision kioneki akuneki niki gatoma ugethi gyo itugati niko kene ukira kioneki this is a big mistake Gabo weshimwa ati ritore murahuthira gitungati ni rirahuthirwo uru ati uratuika inyui murona ni inyui mwagereire makiria ange matiagereire ngori umuthi muciri wa eto mucina wa nyaga agithamira mwona wanyu ri no mumwite gitungati kana muguthio na mbere na kuga ni mwendi wa ruriri riu ri itoru ni riwika ni ndituhira delight na ni ari bro out of context tatu taririe wega tu ihuthu muno na naona kana muthuri muthomu no ngumira na githungu it's just gitungati is a servant mundu wa go serve na authority riu ina rito jibuga gagita the right ni sasa is a slogan even in our side we are using it as a slogan to identify ourselves otherwise
tiretwo atĩ rĩa kũradicalize atĩ roya mũndũ ũcio wĩ mwena waku ugatua ati ni wa radicalize akabehave in a certain manner. It's just a word of identifying ya ku identify ourselves. Otherwise gitire the explanation inene. Explanation ya tigitungati na githugu ni servant. Igitungati hindi ya tene hindi ya wiyathire kiari ki ariu acio metagwo itungati. Itungati ri ni andu aria mehothete koro kutungatira ruriri. Gutungatira ruri kana kuruirira wiyathi wa bodi. Hari gutungata kuu ri kwihotha ni kuga you are sacrificing ati ona no ukue ukiuruira ruriri ruriko ni urahotha nginya thakame yaku na mwiri waku nigetha ruriri rukie kiria rwigitire kumana na wathani uri mundu wa muthungu. Turari uhoro wa ukiraniririe wa kiuteti. Ndaigua accusation nyingi iroka mwena wanyu ati ni mureta mundu othe utari wa kiama kia DCP nginya aria mari mwahu wanyu wa United Alternative Government murameta athigani tukonia endia a ruriri niki giratuma mo stigmatize kwina illusion ku imagine tani icio icio ciario ni bwana Delight hahari ona ndirite gucigwa hivi karibuni no no mundu ecukaga mundu akiri ugu ecukane na tugika uhoro wa political intolerance ri Jeffrey ndama kifuthaga na mutwe ni kuhingwa andu marahuritwo kanitha haha andu etagwo witima muno ni kuhingwa camata hindi kwari na igongono ringi andu makigoro na tiagas iria ametho ahoriri na kugoro ni kuri andu marabudactwo ati tondu no andika kaundu social media kana yo andika ni rathi mwena ukanyitwo kaga iyo no form ya political intolerance which is worse than na ugita mundu gitunga gitungati no nderu tikare hau karau ni tondu inyi muri andu amwe in fact Delight uga mumite itura rimwe na he hindi mwari haha na Delight na twari na muthuri gwa muthuri wa thika na ungi wale wake na ngufu Delight ari mbere hanini okay no mumite itura rimwe thutha wa mweri 16 wa tariki 16 ri Thambo na Delight magatigwo kuria karau kabisa magika postmortem ya ithurano ria cirathire na gucoka gubanga way forward kuma riu tugucoka twiki atia tondu ithurano ciathira ici by election no nginya mwambi gubanga uhoro wa general election ya next year uhoro mwaga gukiraniriria ri gwitana tumaritwo tu na kunyenyana ri ni kuna ta mukota guthiga thabari gaka mwe hamwe na ningi ni ndrona atongoria nio mararorwo ni andu aya methi uguo Delight kugite ati hihi ria mwetana tumaritwo tutarakenia andu ri ni horakora aya amuno ni marakara magathi magokania na ari angi kaundu kau tugukanina ate nigetha twike siasa safi. Uhoro wa ma Olkalo is a very peaceful place. Yes. Turonire ugo Friday muno na maundu ma mothe urona makihaneka tukoretwo twina thiko na ita tukoretwo twika siasa na ha turonjirie guka kurikiria ri niho maundu maya ranjirie kuigwa in reference twari horo wa muno bareo kana andu gahurirwo andu haria hetagwo mukawa royo mukawa ucio wa royo ni biashara ya mundu na ni open kwi mundu wothe na andu acio marutire wira ucio ni mamenyekire matiumite thini wa Olkalao maumite ku kuria maumite ndikwenda gukuotwo na bara yambiririe atia amweshimo ni andu manyua cai amwe na wa DCP andu magi strike makijira makija kumahura na magima tunya indo imwe ciariho ati andu manyua cai ni cai manyuaga andu amwe wa DCP after ore mugithikio koro muthiete business ya nyisho muthenya business ira meja the chine gwetha campaign mugikara ka meeting awe ka postmortem mura mwagiti andu maumire from nowhere and they attacked them and these are not normal people thought they were even armed na something happened kira tara tumenye undu ucio ni undu sinister tondu production uko na CCTV coverage no CCTV coverage tha icio ngithi umitie Jeff gutiri tutikore athi na tondu kiri warata
na andå arä a makuhä niguo twikire CCTV ni yatwikire ni yatharirio ithario. So mwena mukawa erirwo athari na agitikira ndikwenda kuga no CCTV ni ati ndiri ho ndiri ho kuri indo cia mukawa ciathukirio. Of course kuri indo ciagithukirio in the scuffle andå makiura tondu nä kä nginya nä kwa kä rathũkirio mä cinga no mä cinga ä no ä kä rathũkio rä patrons amwe marä thä inä wa må kawa å cio rä one of the UDA candidate arä kuo thä inä with some other VIPs a bå rå ri å yå na mä cinga ä no yarathũkirio nä getha andå acio magä na wä yaku ya kuma koguo ti atä nä må ndå warathagwo atirä njårie uga nä kwarä na må ndå wa UDA aya ma DCP rä mathiäte kunyua cai mukawa-inä å cio magä kora aya amwaha å yå ngä yes na nä må kawa må nene ti atä kuga ma in the same room aca they are in different rooms au kwarä nginya heshimiwa marä toro kuu tondå gå komagwo wanyita so å yå nä å ndå wamenyekire atä hena andå he må ndå werire andå acio ukai haha hena andå ng'ania moka Delight ta tuhe account ya uria emone we wari mukawa-ini ucio muthuri uyu gwiciria na hia cinyingi tutaririe tuigue mwana wa tauni na goya na first hand tundu no twakerege nginya na munene wa thigari twakigwa kwina haro na ki na tukoria kigirathi na mbere and we are concerned tujikaraga tauni ni hau kwa tauni na ni wakwaria mambo na thabu tondu ma era gwatia hekiwa gaiko kira wagama you know ma deshajagia no gira footage cia CCTV cia ara moyaga no ugena hint CCTV sorry cia thimu cia thimu the why I understood to ndagirire kurumirira to ndana ta mari kuo mari ku thiini ona no mugire kunjira ni ndia kiwenda kima twacaria njira cia kuma rescue makiumere uka mushima kinjira atiriri ithe tuma mukaini tukinywa cai twaigua commotion hauja na commotion ni eno ri na bica niro na niari ni andu acio agweta amwena wao moka mahinga gate ya mukawa pick up ro nekana no gigura no one hau no guigurire wone pick up ya mundu wao na karige ya mundu wao ciaiga mukawa ati andu matikuma ati angahena mheshimiwa agapie that's not very clear heavy moya iwo agane mundu wa UDA ya thimu ya mundu wao wa DCP kaudu something near there kogwa moka ukinyira ki thimo ukinyira thimu na ukinyira mundu ucio na thimu na ni ndi ya siasa riu una thimu no mugithi borithi mwitani borithi cio kicitie thimu riu wa DCP ri ugorora ngari cio ci hau ni ngari ciao na ndorokire borithi mwe yogera tugithe na tukiconfirm mahigite ati muti mundu kuma na makaja kioza makaja kwina nyumba cia wikoyo ucio turake in fact agwata kioge muno radicalization is a very sad thing ati makaja kwina nyumba cia wikoyo riu ni warume gukira andu aria angi ni omwe gukira andu aria angi hindu andu mahigitwo thiini na andu twathia mucemania na acio mari kuo thiini andu hangi utuko niko twari na interest ya kumaruta nigetha twike atia gutiri mundu ngiuma ku marigire hau mari ta roigana dio ina igana no ni karundo no tuikaragite mona ni mandia gutinde kwa maumere thimu ikihurwo magita anake anduthi kuma town na kuna maruta udi kuna mamahithaga hiya na kesho mara tuwete guns na goro kanero kana international ndi kura shaimire anake makana nduthi tamagana mere cigioka ciukite hindo arameano maratwira ni maraigua miario ira rananirio na niho gwiciria riu commotion yagire igithia out of proportion tondu amokaga riu na no bahati tondu thigani cokire on time gucia moka ne mage when we marakara na gucanio ona moka muti wici na property ya mundu I'm sure na mwene ni agitanirio nake so the way I understand from the people who are there inside they need utiri mundu atonyire kuhura andu a DCP in fact ni o macogothire aria mari thiini macogothire patrons aria mokire kunywa cai na kuma
ona shida kororo wa ore twacharirie nduthi moyo mareho muci tuthi kwa twathia mucemanio mutingiaumire koguo ucogothi ni kindu tukira tumenyerere na noma ona withino tucogothe DCPUDA kana o macogothe no in this particular instance lu matumanire marehe andu mokeru meke atia na no kimagine na nyanake ci chargeto urekorwo hiana intolerance iroka ni we ukoro ikiru mate na mundu ngiri na njira ngucanio ri nduthie borithi maguteithie gwitekera uretia no rira wa invite andu angi moke kiririmbi kiria already kina marakara mu ndakwira wega muno hindi ono ucigono ireta no icio no muri twedia ruriri it's a very let me tell you personally I'm in pain agikoro ni gwito mundu wa ruriri ndira thirikari ino iguku ino ikwira thana aya me DCP nio mamithurire nio mamirehire thirikari ino na thirikari thira na miaka 5 ucoke handu metire miaka 5 tukimiheria goti njega marakiriria miaki ya kumenana na nino ngwire na ninyonete na niria mbere kuona bururi wa Gikuyu tugicinana na tukihurana part of it is that radicalization wanatha mbwagweta it's a sad affair and no nyende macoke ndudu meyurie kamutagire ke uhuru uratha wiyathi mundu ndakwenda na mundu gina freedom ugena wiyathi yes ni tho utige gwitigira ni tuduke gwire ni njira guthi handu ndigukwira neho kuthini you are called names you are intimidated na ukigwa makiuga ndizo china kari gaka riu ri na ndina bodyguard wakwa ni agwitikira machine ithira ndagwika kiundu kiraitagirire so when we allow people to use hatred urumena na nithi turamena na ruriri gutire mundu gita gitungati egitungati gwikira mundu uri ungi this is about leadership na gutire mundu weretie bururi na gutire mundu guturaingata ino tiende ya muthungu I agree with him hede ya muthungu na yagwetaga I like the way he has brought it out twetaga citungati tukigata muthungu muthungu ni ndo citwekete atia aiyete ha turaririria we in the 21st century turaririria thirikari itu ira twathurire ira tuwina demokrasia aiko tutikumienda tuhe nginya mwaka wa 2027 ona tukire kahora twivange tuthire ireve-ini tumikate no riu ha gatagatiri no hena thina tondu kwina mwahokano munene muno wa na niwonete ona nationally Mount Kenya very sad statements atuonekana we ndurarumirira uria kurendekana kiama kiregerekana wewe wetwa maritwa no kerofagia reto ke fagia so I wish nditigire tu andu no mahote gukiraniria na guteana sure utara andu aitu karau ona Kenya ngima tandu makorwo siasa-ini ki andu metikirio medie ona no nyende mundu kena ODM arugame nayo niguo ni yendie na mumuthikiririe futikia mamuno ta sera iria na mundu uri urahoya actually gwire horo ama na thabo ni oy DCP diredia sera iredia kiama iracaria ruhuho na ni ndirona uguo ni urona ni uko ni gututariria tu no ni nduda kwa ndirona ndi ndirakiona ndione ndirathikagirira ira ona mararigia ira ri no ndiracaria sera ndiracaria sera ndiraciaga tu ni no nyende anaki acio othe marugamite atado ni akarao na gutiro tangithurwo ona ni wathurwo mundu tari hinya agataro na gakurio no ndugikorwo urendia okugati wira waku no ko one time ni uraguteithia nigetha onekana we mwega njira andu bakarao na ndimerite maita maingi muno gutire thirikari racenjia muri 16 ithio ni thitu na gathenya ga kureplace mweshimia witu mubunge witu na gathenya gaka ri kareta opportunity ya maendeleo maria guguthomera haha ngagutaririe by the way hefara ndaiguire engineer kigwa kiuga ati niwe watindikire ireto yako atiriri ke gutaririe aya ngoda hatucoke reke njuke tuikirie hanini hene mbia ci hatuke itiguo tondu ndamenya wambi kuhutia icio ni tuguthianga tondu tuikirie hanini hene mbeca ci ha ciringi 15,000 nigetha tucokererie we muthikiririe utaingirite kura gwa cheza hinya *779# ni hindi ndenda kuheana ciringi 15,000
na ndaheana ici 15 ndĩrona ta icio ingĩ ngũheana ci gĩbaũ kũringana na ũrĩa ndĩrona cikĩongerereka. Ũguo ingĩra kũrĩa gwa cheza star 779 hash nĩgetha ngorwo ngĩetha namba yaku we ũrĩkĩte kũingĩra kuo nĩgetha hihinye ngĩka draw harĩa ndona namba yaku ngũhũrĩre na ngũthukĩre ciringi 15,000 cia bonus ya cheza. Ina demorume tondo nderuma ngai osera itha warorere ro nyombe na ya mumbiro roro emathege kinya gutari na mayoro bure karinga rune rothere ria na ire metrimo kai mundu magakire maime ngatha itha mane nyaga ngicoka ngakora nyumbai tweke ya meyana no kai tha kamera matiro oye tare ruo na yare ya gitagereria ire ya thidoka na thie Sinaro como que menya tene muri gwa kero tigwa we mweri wa itio kinyage thari ga ingererio nja akare ane ititora ya umonda moga ewo indaiwa gokwa kai mondo magakire maime ngatha itha mene nyaga gicoka ngakora nyumbai tweke ya meyana no kai tha kamera matiro boye tare ruo na ale ya gitagereria ebe ya thidoka na thie Kakoeta Kekoine batene Eoya torago kerugo Ine gatarago nyanduri Ogwatio kekone karikia Kekoyo togetago Eone ayarangagera Aire toto na mayo Kai mondo magakire maime Gatha itha mane nyaga Ngicoka ngakora nyumbai Tweke ya meyana no Kai tha kamera maitiro Oye tare ruo na Oh yes, Patrick. Yes. Kwerwa tia Patrick Mwangi. Ndio. Nijetago Jeff Mugawa ithera ndakuhuria kuma gukwa Inoro FM. Ino tafarira ya kera ndakuhuria tondu ndaingira kura gwa cheza ri. Ndathie gwika ndiro ya ndutira ritwa riaku ya njira ni ukoretwo ukingiranga kundu kuu. Riu Mwangi witu imona uriku? Naivasha. Naivasha? Naivasha Kihoto, Kayore kana mwona uriku? Na gukuru ngororete mashamba-ini. Urorete mashamba-ini? Handu hetagwo atia? Hetagwo Hayuthi. Oh, Hayuthi. Ya Rugongo. Oh, okay. Nĩ njũĩ nginya mwana ũcio ũngĩ wa karate ga kũrinwo anga karate ga kĩ. Good. Good. Rĩu Patrick Mwangi namba ĩno yaku ya 0724 ĩkarĩkia na 721 nĩ ndamĩkĩra bonathi ya ciringi 15,000 kuma gwa cheza. Okay. Ũngĩrora thimũ-inĩ yaku ĩkorwo nĩ smartphone ũrore thaa ici nĩ ũkuona ciringi 15,000 nĩ irĩkĩtie kũingĩra. Na ũgĩthiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa cheza kwĩna mawega maingĩ ona makĩria. Ĩtiguo? Ngũrora ngĩone. Rora nĩ ũgũciona. No kĩgĩ no tukũ mwega. Asante. Kamera ya matiro Woye tare ruo na yare ya gitagereria ebe ya thidoka na thie Aya, ucio etagwo Patrick Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Naivasha nĩwe ndatũmĩra bonathi ya ciringi 15,000 kuma gũkũ gwa cheza na ndĩrona icio ingĩ ngũheana twathiathianga na tabarĩra ngũheana gĩbaũ handũ ha 15,000 oguo ũyũ arabatara ciringi 1,000 ingĩra kũrĩa gwa cheza star 779 hash ona angĩkorwo ũrathaka rita rĩa mbere ũkwamba ũheane ũcagũre rĩtwa rĩa ceceni ũcagũre Inoro FM warĩkia ũguo nĩ ũkwerekerio harĩa ha cheza box waingĩra ha cheza box nĩ ũkora box 4 kana mathandũkũ mana merĩ mena mbia merĩ matirĩ tarũ Mwangi egũcagũrĩte rĩtarĩ na mbia na nĩkĩo ndathi kũrĩa gwĩka draw ndaheo rĩtwa rĩake nĩ tondũ ndanona mbia mwena ũrĩa ũngĩ wa box
na nĩ ndamutumira ciringi 15,000 cia bonathi ĩrĩa ngũtũmĩirwo nĩ cheza ũguo we waingĩra o so long as we nĩ waingĩra na nĩ wacagũra box ĩkorwo ĩna kĩndũ kana ĩtarĩ na kĩndũ ndũkamake nĩ tondũ gũkũ ngwĩraga hatirĩ gũte nĩ kũrĩa wone box ĩna kĩndũ kana ĩtarĩ na kĩndũ no ũkuona kĩndũ mũthia ndwaga kũinũka na kanyamũ ndiũ kana tũkwamba kwaria nawe Mheshimiwa Delight kana Mheshimiwa Thabo ndiũ kana uma na kaũndũ ũkwenda kuongerera nĩgetha Mheshimiwa igĩrĩre ũhoro wa project icio ũhoro wa kisanga kĩu ũguo nĩ inyuĩ mwathire gũthogotha njũkĩ ona kiuria no kĩmwe bwana Jeff ngucira kĩro ciarĩ citũ na igĩtũhũra tondũ ritũ nĩo makĩhũrirwo na henta he mwana kĩretwo David Muchai HDU na Ikuru mũtiahũrirwo nĩ acio marĩ mũkawa thĩinĩ acio mwagirĩtie mauma acio makĩrĩ patrons na itiguo gwatuĩka nĩ ithuĩ twehũrire acio mokire nĩo mokire gũtũhũra no nĩ ithuĩ twakĩmetire ate Mheshimiwa Delight arĩa mahũranire nĩ arĩa marĩ thĩinĩ arĩa manyua gwathire rĩ security arĩa marĩ kuo rĩ security ũguo nĩ kwena heshimiwa kwena heshimiwa na ndigwa gwetire so security igitake charge ĩtũndũ gĩtĩkĩra mũndũ waku akĩhũrwo kana ningĩ mũhingirie ngari mwagire andũ maime koguo nĩ mũkire mwacogotha andũ gwĩ security ya mũkawa gwĩ security ya heshimira marĩ nayo I think acio no mageririe ũrĩa mangĩhota kũgitĩra mũkawa ndũgacinwo tondũ ona gwatuĩka nĩ gũcinwo kai Thabo gwathire atĩa hĩndĩ mũthuri Delight anjirie kwarĩria icio rĩ nĩ ngwĩciragia gũtũhe ndeto ta ya mũndũ arĩho no aririe anga augire anga ta 10 anga tatuhe eyewitness account ni arauga he thimu anga yoirwo anga ya mundu fulani koguo nĩ kurania hau niho bara yaji kana niho problem yake anjirie ndagĩtwire atiriri tondu arauga ena first account no waire thimu no kire gutinya na thimu Jeff dino kaha ni kore ndeto cia atire nĩ mwandĩkithirie statement wahuta hutia rĩrĩ ũhoro ũcio wĩ borithi nĩ wandĩkithirio nĩ wandĩkithĩtio na dino kaha kore cia andũ we nĩ tũgĩthio B nĩ tũkũmenya no wandĩkithirie no wairwo kĩna tũkora tuonereria bana nigetha gũtuĩke nĩ gwĩkwo kũrehwo andũ acio mokire rĩ na nĩ gũkũhũranwo rĩ nĩ kwanjirie ha atirĩrĩ na kumania hau rĩ CCTV rĩ mũkawa nĩ mũkawa mũnene ti mũkawa mũnini is one of the biggest hotels in Olkalau kama ni heshimiwa footage iraga niki borithi matire in possession ya footage hiyo tutikĩroka he mũndũ no ũmwe mũthitange incident ya mũthitange he mũndũ mũthitange na nĩ kwagire na mũndũ wagurarire uga ona nĩ eri on in fact nĩ they are around 4 kwina anake re mũno ũrĩ ũmweretwo ngwa na ũngeretwo Nderi tu mahũrirwo me kibikibi-inĩ makĩinũka uguo matiahũrirwo mũkawa-inĩ ũcio rĩu mahũrirwo makĩinũka makĩhũrwo makiunwo magũrũ andũ marahĩtũkĩra anyway Delight gũratuĩka atĩrĩrĩ Jeff kwari na nduthi nyingĩ mũno ciokĩte kũgera ngero kũu ona rĩu ngatho ciatũmĩtwo nĩ Athabo rĩu hau no atwĩrire ndigũra kũmwarĩria ndigũra rĩu ahekete ũguo andũ mahene gĩtĩo na andũ metĩkĩre okomana difference na mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrũmĩrĩre watho ĩtwĩbundithie ũguo no tũtige gũthiĩ na njĩra ya gũkinyĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ongorwo mwahĩtania nake o harĩa arĩ gwake mũciĩ kana harĩa angĩ in fact no Mheshimiwa Delight kũratuĩka atĩ Karaũrĩ kwĩna ngari nyingĩ mũno itarĩ na namba ironeka kũu nĩ cia we nĩ cionete andũ akwa mekũrĩa ground nĩ ndĩracionire ndarĩ kuo korwo ndarĩ kuo ngari itarĩ na namba ndarĩ kuo Friday ngwĩciria ũrĩa mekĩte rĩ mĩena yerĩ rĩ ona aya tũnĩ njũĩ ngari cio nĩ cithiaga rĩ nĩ kũruta namba no ute namba no thi na ngari no ĩtĩkĩrio nĩ borithi ona ingĩ ihumbĩkĩtwo na rĩrĩ ndakora atĩrĩrĩ sorry tusiona nire mwe ndutaga ndondo wa kugio watu ukinya handu kinye haitu itũra-inĩ taũni-inĩ andũ mamenyire ngari yaku mahinge na nduthi ciothe tondu andũ nĩ mamenyeretio wahinga ngari warie na andũ atikwarie na andũ we nĩ wĩkĩra marakinyĩra koguo aya ngari ciao gũtirĩ ona ũngĩrora nĩ nginya nyamũ ĩyo ĩtagwo kĩrĩa ndĩragwĩta tarora ni nyamũ icio cia Facebook ũkona nĩ ngari ciao ona hihi cia gwitũ ngo cikĩrĩ kuo no mũtugo ũcio nĩ ũkoragwo kuo rĩmwe andũ nĩ kũmenyekana rĩ mũno makĩria rĩmwe nginya aya tũrathiĩ kwarĩrio nao kana hihi ũrathiĩ ũhithĩte ũramenyekana wathiĩ tondũ ũngĩkinya handũ gĩthiĩ ngari yaku KBB ũcio Thabo nĩ amenyekana koguo nĩ mageragia rĩmwe gwĩka atĩa atĩrĩ Mheshimiwa Thabo ngari ici rĩ icio cigũratuĩka cingĩhĩte ũũ Karaũ itarĩ na namba na nyingĩ ciacio nĩ njerũ rĩ nĩ cianyu
ndakwira ni cia ndora matahutagio andu aria me mwena uria na nikoragwo ku hindi no gutari campaign ire gutari campaign Jeff ndakwira gari ni cia aria mokite imwe ni ciao imwe ni cia ndao gwitu kare mitwira mucerera inyi ni tondu kuregwo ngari itari namba ni ya muici ni yakwa tondu ihaha njari thathiore ka ina namba ona athie karo ikaraga onana Jeff yes na ni kwenda gutheri handu hathi ndira icie kugaga ati hengiti ya brokiro tatuthererie truth of the matter hindi gwatuirwo kumoja aheshimwa na mari kuria thiini amwe na witu matwire kumaja mira dithathi cia huru iguru mwechimwa wale wari mbere niwe umire ngari yake agitengena akimitiga gitigwo ugiti ikibrokange aigua murathuko wa rithathi ni aigua murathuko wa rithathi ri we aumire gitiga ngari ya gitiga hinga ki ya hinga giti no ni ne insist ni turenda footage korwo andu icio ni sincere footage ni irabatara if there is no hatiri undu muhithe footage icio ni irutwo no undu uke utheri ucoke turatiriri na mbone ni munyite ni undu wa Twayo Kamau ni aranyitirwo Wanjiku kana Omondi ara marutire wira uriku tondu andu icio mari hau njari acio matikamena nduthire agirwo umwe wanyitirwo atiri mweshimwa the right aikorwo ni hari na gicanja mari na inyu ni mwacogothirwo ri ni mwathitangire kuri mundu nyititwo wa mwana uyu ungi mukerwo u ni umwe waria wokire kutumura ngahia na gitumi kia nguri kiuri kiu ni tondu muthenya wa muthi kuri na ekwirwo mugwanja ara mahorire ngari cia Linda Mwananchi kura mwana wa Githii matorirwo igoti-ini fairo yao yaga gutire otuika fairo ndironeka mucirithania mera mahingirwo nginya hindi ya fairo ikoneka macoki magathi magathomerwo thitango riu ri undu we borithi ni hinya muno ni gukora ati ni muthuthuria ndakuri ugu nigetha ri ni tondu wa riri mweshimwa the right ni tondu wi mutongoria wa mbere wi mutongoria na wi mutongoria no hota kurutira na honge ciothe honge cio gitiri wathani wa matura no hota kwaraganira na arutani na andu aikiro ciothe so no waya gukorwo hi wi privy na information uragoka Jeff ri ndigwe ni kujira ciuria icio ri ni ngutwiria na no ucio ni ngukura thimu ngwire nigetha na ukire andu uria ndakwira aya ona thabo no ngumurie kiuri kiu nake nikio ndoga no niko ndenda gucoka tondu riri undu wi borithi ukinya borithi watigera borithi no na inonyere gukinyira makiria tundaigwa uwa gweta nigetha muingi umenye horo wa ma no umane ati andu ona ungenda guthie wega thie mukawa-ini mwene kuo thigari ciekuo first hand makwire thigari ci Washington wathiria atia indo ni hoena bata makiria mundu atigo ati ne ngari ni kuroraga na ni mundu hingire kiria gutire let me tell you ndungiuma kuria umire ukihingira andu aria angi kana uhingire mukawa wa mundu wicirie ni ukona thayo na urahinga kundu kwina bodyguards kundu kwina thigari so kau no ngahe aciumire kuhingwo kwa gate kana ne ciehereirie au no cia kirie mwaki tondu ukire gucogotha andu in a private facility na ni wega andu matie facility cia andu aria angi siasa andu mahurire kuria makuhurira mwathi kuta ku mundu akome mundu anywe cai no mutathi guikania miario na andu aria angi na thigari nacio cirutera wacio cirangire ukihoto miena yeri tondu ni wega andu meke maundu maria magirire tondu to do the right thing ithiti gugithie haria na tha ogone cia yunywe tena haro ona niguo kwagiriire gutiri mundu fati ukorwo ari na wagagu agithi kunywa wathi ucoka mundu ngine ki wathi ucoka amucogothera ki ona mo turaga atiri Jeff ukaucogothera hahaja barabara-ini turane no rira wathi kucogothera thini wa mukawa naguo no ona I'm sure na ona okorwo ni mari ginya thigari ciao ni mari mabouncer no wego ni kuri ginya ashima marakoma I can assume Michael Matakuri no ginya maximum security no do such eventualities so ni no hoe ithui ona mwena wa DCP ithuothe tuige thayo ni tutige wikania ciara maniuru ingimenya me DCP meroyo digithie mukawoke digane na udigo ko tikagushani to makuona ni mekuona ta heka undu ugirehe they were going forward ito ndio haonekana andu mathi mukawa mweri ni maragushania ri na mikawa ni miingi nya huru na kura kungi na kukara uri tiwe andu meikari nigetha riri nginyagia hithurano temperature cieke na ithurano ciathira muriria nginya tukioskitwa hau hanyu muri hamwe thabo mwacogothwo kana mwacogotha ri ure gwathire ri ni mwathitangire twambire gutwara roru ti thibitari
twahũrĩirwo roro rwaitũ na ndirakena mũno bwana Nderaiti akĩaria mũno haha tondũ okohe mũthuri experience ya kũrũma gĩtĩ experience ya kũrũgama nĩ mũthuri ũyũ na no akorwo akĩmenya ũrĩa kwana korwo gũkĩhanĩka all through na intolerance ĩno tũrona thaa ici no korwo na cemania nayo handũ hangĩ na no mũndũ ũteithio mũno ũrĩa angĩtũteithia ũrĩa tũngĩsolve maũndũ maya nĩ kũrĩgĩte gũka mũmbunge kũu wa kuma ũtarĩ wa kũu agoka ageta candidate witũ mũndũ rathurirwo na kura 10,000 akamwĩta cokora mũndũ ũcio nĩ aracogotha andũ arĩa mathurire mũndũ ũcio kandara macogotha hau hena ũcogothi nenda mũcogotha nenda na maikia karaka ukarero ni Nderaiti rĩu no to rĩu nĩ cukura tokonia ũguo rĩu mũreta no na ciugo icio na reke ngwĩre nĩ wenjaga irima wĩragwo kĩenja irima ũgethi ukamba ũgethima gatona no igire irima rĩrĩkũ kiugo kĩu gĩa cokora nĩkĩo gĩgũtũma Kamau gĩtĩ kĩu Sami Douglas Kamau Aweru egũcinda gĩtĩ kĩu nĩ ũndũ wa gwĩtwo coko andũ manyitanire magĩthiĩ hau ha Methu Senator Methu mũthuri mwega mũno magĩcanga ciringi 10 mũthuri ũcio thaa ici ona ngĩrora ũrĩa arehumba no ũkona nĩ mwana mũrore nĩ ekwenja kana egũikara ũguo kwenja nĩ style yake nĩ kwĩ mũndũ wendete tarĩu niĩ ndona niĩ nawe tũtiendete njuĩrĩ no nĩ kũrĩ mũndũ naturally wendete kĩ ũguo ndanarekereria nĩ wa campaign ũguo nĩguo aikaraga ndanarĩra njuĩrĩ tondũ nĩ ũndũ wa siasa ukiuga kiugo kĩu gĩkiumanĩte hihi na njuĩrĩ yake ya kũrekereria okay Mheshimiwa Nderaiti ndaiguire kiugo agĩkĩhũthĩra ira ndarigwo atĩrĩrĩ kiugo gĩtarĩ kĩega rĩ ndũtigae nakĩo ndũtige gũkĩgweta andũ inĩ ũrakĩgweta gĩaka gũti kĩega tũtiwega gũkĩgweta ciugo itarĩ njega tondũ nĩ siasa-inĩ rĩ ekĩrĩtwo messaging rĩ tarũ ngĩririkana hĩndĩ ya mbarũ ĩno andũ mararega mũno rĩ President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa ambirie kũgiritanio na wheelbarrow in fact ona ndatuĩte nĩyo akahũthĩra ta symbol ya kĩama gĩake no rĩronire no yo aratire kuona atĩ arethera imwana wheelbarrow na megogoteni akĩmĩhũthĩra na agĩkĩra nginya presidential flag-inĩ yake so no tactics kĩgĩtĩ kĩna njuge atĩrĩrĩ andũ acio nĩ atandatũ marũgamĩte nĩ akaraũ othe nĩ akaraũ nĩ ciana cia karaũ koguo rĩ niĩ ngĩhoya kĩoneki kĩa o mũndũ ikorwo nĩkĩo mũthurani agũthikĩrĩria athuthurie na atue matua tondũ ithuĩ witũ no kũiguithia andũ na andũ makaiguithio na ihoto niĩ ndanarũgama ũguo thamba gweta na niĩ ndaruta haro na ndigĩte na haro na ũhotagwo na rĩngĩ ona ndaiguire ũkiuga na nĩ wonaga ta ũiyagwo na ũkahorera rĩu tigara kũu tondũ kũruta rũgire kũrĩ maĩ matherĩrire ndĩrenda kũrehe rĩrĩ ũhoro wa political intolerance atĩ we nĩ gwatuĩka nĩ wona nĩ watwara ũrĩa gũtagĩrĩire no ndũraruta ngahĩha nĩ wĩtĩkĩra nĩ wakũnja mwaka uga nĩ sawa ũguo gwathiĩ nĩ sawa nĩ tondũ ndenda thayũ wa gĩcigo gĩakwa ndiĩ ndaruta na nĩkorwo ndĩna ũhoti ũcio wa kũruta no ndarora ngarigua atĩrĩrĩ ndikuona kĩrĩa gĩtũma gĩtĩ gĩa gũikarĩra mbunge gĩtũme andũ aitũ mayunuke makĩrakara nĩ ũrĩa tũreka siasa citũ twĩkaga siasa cia thayũ ona mũtigĩre hurũke ũhoro twanathumbũrana no tũthumbũrana twĩna thayũ tondũ rĩrĩa andũ makinya handũ mũtũme andũ anyu marũe ũguo gwetire macio manĩ hwainĩ manyua kahũa gwĩciria icio nĩ siasa cia gĩtene na kĩoneki kĩa mũndũ rĩ angĩhota gũkĩendia rĩ andũ makĩgũraga ta rĩu niĩ rĩ andũ onagwo ndithuragwo na nditonyaga ndikoragwo ndĩrakura cia kũigana rĩ ndiaga kura 20,000 icio nĩ kura nyingĩ mũno nĩguo na nĩkĩo njokaga tondũ rĩrĩ ngona andũ acio mauma na wendo no ũrĩa nĩ akĩingĩria iria nacio na andũ a gwitũ nĩ endi thayũ ona kũrĩa ndanathiũrũrũka kũu ndindaigua mũndũ gũthiĩ kũruma ũrĩa ũngĩ kahinda gaka nĩko ndĩronire kagĩũka na rũmena na nĩko gwetire na hoe Ngai ateithie to karaũ Mount Kenya narrative ĩyo ya itungati na wendia rũrĩrĩ ĩyo nĩ ndigũkũhenia ĩyo nĩ gũtũma emotions ciakane na tũtikũhũrwo nĩ andũ ana kũnja o ithuĩ wenyewe rĩ no ithuĩ tũrerumia nĩ ithuĩ tũkũrĩana tondũ rĩrĩ rĩrĩa wenderio guoya rĩ rĩrĩa wetwo ciugo rĩ na wĩna andũ akuma kumaga thutha rĩ
gutike dokiruta we na andu makumite thutha no gena andu makumite thutha andu acio magera kumanage wega andu acio no machine anything they can go out of their way na nikirona gweta na ndikora gukiria hau ati andu no meto moke na andu nyingi muno matengerete moke meke atia magere hingero koguo thayu ni gore tuteithia na nikio njugire mwena wao kura marathi kana ithu twara turathi na njuri andu itu magona andu aya memo no ria handu mari ngone mukawa ri ni mama theme nigetha matigio meke maundu mao ninyi muke muthenya ungi ningi tugaithukie biashara ya mundu igitie biashara mamilioni gutuke tukumithukia nundu wa muthenya umwe na niho tunyuaga cai na niho hatuteithagia nikunjuriti horo wa maundu ma barabara ya ni thagani he barabara ndaiguire kiuto atia thagani anga itagwo riri itagwo Kanyerere Kajuere Nyaituga Wiyumiririe Ngorika Ithagani na Baruku road 37 kilometers na barabara yo kwanja ihutitio wega muno kirege tumagurie horo wa barabara yo ri ni tondu mundu uri uraragia horo wayo ri na arakuhe credit yo ti mundu wa kiama kenyu no muhuranirio mwe wa giturwa kiu no tu wa mwaho wanyu na tu wa mwaho wa thambo uri urajo hire credit thengiu muno tondu no gwire undu umwe siasa uranyonete nduko kwa kahinda siasa ni kwaria na reme thirikari-ini particularly thirikari no ikuo ona kenera ari kuo kwaria na me thirikari-ini ona mararagia othe marugaga ona magathi thirikari gwika atia othe mararagia ona magathi thirikari-ini othe utura uragwire ni mbeca kakauta muhuko aca othe marugaga gathie njike gawe mbeca thirikari cike na nikio ni thirikari-ini tondu ndajo tonyire thirikari-ini thutha kwena nyamu itago memorandum mwino ri twame presentire kuri atongoria twina athuri arata kwa na thengio muno professionals mundu wa kwanyu wetwo engineer Mbugwa mundu wetwo Ndiritu Ndegwa my brother to Steve na ndoiga nona na some young tax wali nao tukirania tiriri tu thirikari-ini kana vinga ng'ethere na thirikari tukamba tukiuria mbere guthi kuu guothe ri ni tuuria atiriri karauri ihiana ta ki maendeleo kana Indian Nyandarua ikarite atia tondu thirikari-ini mundu athiaga nigetha atahie ri na wathi upinzani uthiaga nigetha uhure thirikari ri tukamba tukianalyze data iha ya 14 point agenda 14 point ici ri tukamba tukirora Nyandarua guku gwitu tutiri university ona emwe na twanalizire na Nyeri na Muraga tukamba tukiziro na Nyeri Nyeri ri meke mathi na mari Karate University niguo igire tugithie kindu gitagwo thibitari Nyeri mu kibakira tigira matigira kibakiri faro na he Nyeri provisional na ni kuri Karati na ingi nyingi cia missionary a mathari niguo ithiwe ni hindi itu itagwo super ni shero ni ndari chairman ni ndajirie thibitari ni ndari wa party ya procurement na party ya kumishora JM ndari chairman wakuo turaga thibitari ya Itada 500 na irakinyira kwa manodo wabia kwaga ino thirikari ira inject 900 million ru turaria mieri 3 igithira thibitari ni rikomagwo in ICU Itada cia andu 500 ni wera ko ni biraru igwisha no maraka I'm not sure no to hite contractor biraru agane kiri agane stadium hite contractor yamwitago university ndakugwetera ni ndi abere iraheano 1.3 billion riu ri na igithi na mbere ni kugwetera maundu mangi maingi muno ha mathukuru maitu na twahiro independence hindi mwe na Nyeri kana twahiro independence ithuothe hindi mwe in simple ndera kuga atiriri maundu mane 14 na maginya horo wa thitima thini wa Karau Nyandarua hari andu 10 thini wa Karau atatu no me thitima thini wa Nyeri hari andu 10 kenda me thitima so hau thitima-ini noho thi kwi mai wathi kwi mai ukora hari andu 10 ni andu kenda me thitima kana 8 gwitu umucii ni andu 5 kana 4 njoke kwi barabara thini wa Nyeri mena barabara 3 kilomita wothe cia rami guku gwitu Karau Nyandarua ing'ima na ni maita meri ni 350
na twahirwo independence ki twahirwo uhuru hindi imwe ni kuga atiriri na ndithi murata wakwa tondu no twatithania na tukona na ihoto ni kuga atiriri ithwe Kibaki agithurwo ari wa Nyeri mundu ugitwa Uhuru agithurwo na ari Muikuyu ari wa Kiambu neguo ni analysis gatwira atiriri atogoria nega ni itu na ruriri rwitu no maikara iti-ini matirehaga mbia cia gutwambatia either affirmative kana equalization ona ithu tukinyire ki ari agi tondu ungikira barabara ona tuge ngiri 2 karauni ya China ngiri 2 tu iyo ni mwe ndirakwira uraigwa ithaga ya Kanyerere ithagani 37 kilometers kuri nge nyingi cirutaga irio kwi barabara yumite Vatican igathi ginya Kirima kwi yumite Pasenga igathi Rurie igathi ginya Kariamu irite Mukindo kuri nge ya kuria witagwo VI igathi Mathakwa igathi kwa Bora ikaumira kwa Haraka kwe ya Haraka igathi Kibendera barabara nyingi ciri nyingi muno ugithi kugura ngari ku nyingi muno na barabara ingi nyingi itaragweta ginyege ya Mawingu ukaruri undu barabara main roads barabara icio ri tugiyo ngiri 1 tu ri bwitu andu itu no magia bia riu kuga atiriri na igithi na mbere ni kugweta ginya headquarter tutire Nyeri mena cio so point ici ciothe na ingi cie 14 ri ni ciatumire tuone hena bata wa kunegotiate na thirikari andu acio mararagia ira ri mararagia ni mageka lobbying ni magacira mbeca cia thirikari ithuĩ twatwarire point ici kuri atongoria tugithi kwi majority leader Kimani Ichung'wa na aria angi tukimonia tukimera atiriri mundu mwamenya ithuĩ Nyandarua twi thutha muno na maendeleo na thitima ni ngwetete tukimonia maundu maya mothe tukimatariria no mothe tuonire tumitungi twa gas nigo ndakwira atiriri maundu mara tonanirie ithuĩ tu Mount Kenya no twi thutha muno na magitwaidi na ningiuga maundu mamwe gituteithia namo ni ndigithura uko thirikari ni anyu tondu andu itu na ria nogamaga ona muthuri uyu Thambo ni ararugama umenye ararugama athie thirikari na tahie biarehe duka kirigwa atiriri bwana Thambo wagithuraga nini niki na thirikari na ninyi mamithurire na thirikari ndiracenjia igacenjia 2027 haya Thambo inyu ndaigua mukira andu cioka maria no mamenye haria irebe-ini mamenye no magathura kwaria mari ni hindi ya andu akarau kugetha indo iria maturite maimitwo ni indo ciuke ni hindi ciukite no itiroka na njira ya guteithia abana tondu hindi o heire mundu muto wa 3/6 ri wandikitwo GOK ri na le muturime na muthuri ri marike komaga na chief tikana kurithia gatia mutumia agakoma nginya thaa thita muthuri acoka agikoma nginya rucini ithuĩ tutiri andu noigoregani nyagiru ya tu urarega reke ngwire kari hingo kiarahwo hindi no kiahwo arakuire ri kari hingo maramenyire ithuĩ tutikomaga ithuĩ tutiri turukana ndionire nginya maitu makihumbo turatu nginya iratu Nyandarua tikundu gwa kurehwo mboco na mucere niki ithuĩ turi andu merutagira wira turi andu ahunu reke ngwire bona ndiraiti injira tani urithi hari population ya andu a Nyandarua andu 10 tiga riu niwe tumiaka twaku tuthiangite ndungiona mundu wikira mewani you know what that means they are well nourished ni andu mari ya wega eni nginya baitha mao mesro ngani is very true in fact na mirimu ire ratuthinia riu ku gwitu ni mirimu ya kuhona ni tugiaga muranora muno ko mundu agiru ko giturehera irio tutagiro mucere murakirehero nginya kamande na kiria na mboco nigetha mwina protein icio irio ti citu yes kende keje bwana reke Thambo arikie no wega heana credit to SDU bwana ndiraitio ko ni urathire kurombe bare ni urekire wega no ni muranjire kuhaica muti na iguru mutirarite foundation ni njega ya bara iyo tondu yokire hau nekira uncho na Ngai amiregire o hau aregire raunchi iyo tondu mbura yaurire ona ndirigite kuoneka thiini wa Olkalau miaka 10 ni undu getiganeirio handu kihinga-ini reke ngurikirie ona matiaririe andu acio tondu Ngai ni agiriririe maheni macio matikario kuu gwitu ngorika to turoga kunu kuo mwanjiririo mweru rajia thiini wa Olkalau constituency
macoka mathire na matinga macio mao tugiuka Sunday muthenya wa gutire wira warutwo riu reke ngurikirie tugiuka Sunday na andu aitu Methu na Kamau tugiuka kuu tukiamurisha we ordered Methu akirugama nake order akiuga ithe tutikuhenio tondu muhenio ni ari matuku fareno ni twina bata nayo muno ta nie ngedeithio reta ruona na tutigwe kora kurekirwo mbere no reto turaunjaga farana gukina ngovu na kivivini akiuga matinga macio macoke na manje kuruta wira uhoro wa mani ati mande harumirire gatinga kau gakuru muno karatoga muno ndagakorire na ithagani gagikunya ngedekie wona tha ici ri hena tutinga twiri wenda kuwa barabara ya nderaiti no kuharaharu harari manori mau maratinda hau mapakitwo na ndiraigua marehagwo 10,000 muthenya mbeca citu ni cianjia guthukio 10,000 muthenya na excavator no irari China acio ono mwe ndiraigua retwo Kamau Mucaina ugikomwite Kamau eretika ndiraigua guthukia maratinda hau magitoroire matekumenya matia megwika they are confused elements. Wageria gubuata process ya kinyite ya nyamu ino no ngiuria andu Mucaina ndo ni siasa turi Mucaina no nginya due process ya afuate Mucaina nginya performance board ndari ahe thirikari koguo ni tugwetangirira no ndiraiti uthina mbere na gwikira hinya fareo yakwo ni gutiteithia muno no ni ndamaka muno agikoro no hure barabara yakwa nyue tha mwisho ndiraiti barabara ya ni wa me tikuhura ndirahura ni ndirenda yajie gwakwo record street tataririo wega barabara tondu we niwe wa mici we ni wa no jigoru muno onu mwana witu wa Karau auga hena gatinga kamutu karatoga no arome ha mbere ya andu amere ina barabara ni ya maheni adokaro ni muraigwa ndeto no ma nie ndirauga ni ya maheni adokoro umwana wanyu tutige kuhenio bara ni irakwo yajie gwa aya hena horo ndiraiti na ndona bo ni ari kinya hado ohe ithu twara Friday ri ni maureirwo no magwire twara Friday ri ithu twiri kirathimo bure kiura hindi ciothe ri no ndoi wa thambo ni amikarura amitua kas ati ni kuingatwo muingatagwo bura kirathimo let me tell you ono gitungati kweri gitoya ati bura ni kirathimo ai na kasoro we tungati tutaririo na gwathire ni twara unchire barabara ora kwagirire na ona ndu makiuga matire mona ni ndahuru thimu nginya ngihoria thengio ndiraiti mwaturera barabara ma tuturaturera barabara kera ona ana mesharia agoka tura ni hindi ya kuhura nayo akumirehe ikarema nima kera ona mesharia mena pi wake gwitwo mucina mana mitindika no matire mafaru tondu ngano njithe ya thirikari rimwe ni gwari horo icio cia national projects rimwe ni ndaga utinde handu hindi ciothe ukiuga uigeria ni tondu riri kana rehe mundu ku kwanyu abe akwame ni njugaga atiriri ugenda togire maguteithie ri mete harambe ku kwanyu nene muno na ndugareke moke na ndege acha moke bara tondu barabara yo ke ngwire andu aria marewo ni thina andu aria makuagira barabara yo magitegero thibitari ndikitiga thambo no ugethe barabara ati ni ahenio agira shagirire atiriri barabara yo kaita ekiri uguo muthenya wa Friday ri kwariga kura burare ithiro ginya contractor ke indo ciake aceri hara nigetha thorege site no na ndakuwa indo ciake o hwaidi tukirwo thimu tukirwa atiriri ici machine mara guceria haha guku tuko ni gucinwo enda mugithano ni ndiwe ni ruma yokire ati machine ici mara guceria ri iyo ni ruma kana ni ukereka gwire intelligence ndio ndakwira no intelligence gitwira ndwe no ruma intelligence gitwira atiriri machine mweherie tondu andu ni marakara muno ati ni moya kana barabara riko barabara mwe machine mara kweheria ni mari machine ni muingi kana ni mwaho muna wake uteti giciria ri ni mungithaniro intelligence gwegwire ni thimu ndahurirwo njoke ngwire ati thabo moda sandere no machine ni matothirete nitweherie sande magiuka no
Andani kekwire. Sande magiuka. No ne matugirete ni machine cieherio. Na ni ciarathi mo ni bure eta kindu kingi. Haya sande magiuka. Oguo uga. Tuko ni mamenya gora marenda gwika. Nigetha monenie ati bara ndio mauga yuke ri makiugara makiugire. Of course contractor ri mari no ginya gukira thina bena wira wake. Mwendaga sande contractor arute wira atia. Niguo akenderia ndiraitira. Kĩarĩ kĩnĩ gũcokia. To we thina bena guthikĩrĩria ũrĩa arauga. Nĩ kũheana counter. Siasa njega ni cia kĩoneki. Ti cia kũbinga. I wish no nyende Thabo abinge ũndũ ũngĩ. No ndakabinge barabara ngũrika. Tondu andu acio no maiguru muno. Ona ndingi ndabinge no kwenda gutwire atire Mheshimiwa Delight. Barabara ni irathi na mbere iyo yaithagani. Ni iraku. Barabara iyo ri ina 37 kilometers ina contractor na nogo ni bishahaha kuna bushkiri ari irathi na mbere. Contractor ni tumunetia andu igana na one site haria gwikira indo ciake tondu ni mugeni kutu wako. Contractor uyu ri araka nanyi mwitagwo mile project aka mairo ithatu akarihwo koguo nake kio giake ndani na kio giake gigutuma arikie na rua nta piece work arikia asara piece agekathia koguo contract oyo ri ena batara kutaira oyo bana Thambo ni contract omwe mushaina na ni first class contractor utikama uguo Thambo arauga nugeregera kama unani unegere na Thambo itu ndiu ri kegwire horo wakiigwa ndeto mokire sande makiruta amuri kumbe nikio intelligence yaturaga uturi mamenyaga nigetha sande moke nona riu turahura siasa na barabara ino hoe turu barabara tumiaririirie ri neka hitukio ri yari ginya gatheti-ini ri no kiturariria hau ikuguna areme mwana wa thirikari na areme mwana mateithio andu ashira ko mateithio andu akanyu mateithike hena accusation kesho ki accusation here Thambo muda gucina gatiki karatoka niki mokoragia ki amuri uguo yenda gu set record street ndakwira ogwo he mundu gitithio ni bareyo ni na ni pressure ya igikorwo ngikira nene muno ti ya kuingiriria bara acha ta ya kumikua ni yako na hinya muno tondu bareyo itu ikunyiti baingi yako inginyithania gwitu na Naikuru akere no magikaraga gwitu magathi kuruta ki migunda itu ni yagia goro town itu ni yagia kugia na mbia iracera economy ya iturane ria che na niki wake murumu yogu nie ndirumetie nikuga ndeo gatiriri nikuhe ne to heni ndiraiteuga matinga makuiro nigetha makacino riu ngikora haria mari ona kabau riu kambe makiri haria mari mena haria mutitu kejorie mena security ona mwarigire gwikira security niki tutio no gucino tutio mundu no cire no ni mararuta wira wakiuga arakemia haria mari mararuta wira reke ngwire maheni ni moru gatinga kokara tinauga ikunya kunya weure no githe wira ndurathi na mbere Thambo githe wira ndurathi na mbere ngathi hau rucu nguhurire video korwo ndi hau turori tu tuigiritie handu githaka-ini uguo twiri bara ya 37 km ira ni rori igire gukunya miena niguo tukunyakunyite ki tio twakiro bush clearly China acio matindaga hau double cab etinda hau handu kamutitu matinda hau magichora chora uguo andu acio gutiri wi thaici stage ya fareo ya gwako ndirira kinya he kindu gitigarite nigetha fareo yaje kwa na the problem with this, let me advise these people rekende ma advise ando ya mweno wa thirikari bona the right information is very important ko mwarugamire hana mwiri andu agorika kana ade na andu acio mwemere atiriri fare no ni manira ni rali twikire kiri classified na tukakena muno no ndi kweje kwa ka immediately tondu mundu ria contractor ri ene ikinya riri na riri atigitie kwa riu na andu ni mareuriria atumia kuu akuru mareuriria atiriri kai bara yajagia gwako ona etari thime tutakiri tuona mundu no mwe guku sathi barani by the way sorry to say barani urashivu no ngere tore mundu muno tore thimo barani thime na digikurio bushi tari thime tia kura barata so ni radi na mbere ni kinya ni design ne gacoro bara kai contract airo contract naki oyo muthurire no nyete kare tunyu cai handu nake ajete engineer bogua na documents tumuonie tondu ni no nyende tie kura siasa na barabara yo aya ona tukwamba uikirie nigetha kono makwandikire message nigetha turege uhoro ucio wa barabara kono makwandikire message thimu-ini yaku ya kodira mwandikaga niyo marauga ni barabara ni tuona gethi uthi tuona farenge egete ugo mundu witwo Jeff we ndu wa siasa ciguru muno ri
riu nginya aria marumagirira thambo ku ni propaganda oya guthukia ni no nyende barabara tutigaure cia sana barabara na nikio gwenda gwecokie nigetha tondu we ni wapushire barabara iyo ri utwire uria kuhana barabara ni rathi na mbere kana ndirathi na mbere we kiugo giaku ni barabara ina contractor ni Mushaina na SIT site ni rasharia na gwiciria tugithie kiumia kige kimwe na guthi na mbere iyo barabara aguthie ongereire hinya wake ndakwira ni ya mileage mile oria arakana ugu nake rari huko nake ri wano na niwe Mushaina ndi kunyita undu niwe kuruta wira na thutha wa githurano kiu gia 16 ni ugoka hariki ni ngoka utwire ikinyeta ha twiro utumenye ikinyeta to kiroga miri thabo na nyimo tigashine matiga mugeje na matiga mamushe kama we thabo mureke kegatiga gatoge no gathondeke aramenya ginya contract nie ni ndio gathondeka ngari yakwa ku igithukana ku na nie ugu ni baranjeru uguo bareo tijega na bareo ni mwe iria ciikite campaign muno thiini wa Nyandarua na ona ni turahoya riu mwisho wa gwika nayo campaign ukinye na ni magagikena cia kungi ino mwisho wayo wike yako koguo bareo bona direct na ni wega muno utindike pio bareo yakwo thank you na ona yako ni tugukuhe wira gungi na utindike haya tobe tuikirie hanini experience ya gutindike tobe tuikirie hanini nigetha tucokererie twarie mau mangi na ngikorwo ndaheana ciringi 20 ro mutume mundu wihithite handu atheke niwa barabara ni yako ni atia gwithu tumaini ni na barabara kwa ni na ramigo wako we ni uguteithika na barabara ati tutinga twihithite handu gathaka-ini we muthikiriria urabatara ciringi 20 ingire kure kwa cheza star 779 hash nicio ndenda gwetanira thaa ici we aikorwo nduingirite guthuka kuo uhinye star 779 hash ni kuna gwacheza box ushagure box inya box icio inya cina igiri cina mbeca igiri itare we ugucagura imwe ya iri igiri itari na mbeca ni we ndirabatara gwitira thaa ici ni tondu uria ucagurire box ina mbeca already ni atumirwo mbeca ciake na angikorwo hihi ndanona cia kuigana rito riake no riukio nake muono uyu ni tondu kiru kia mbere ni yandikithirie kugera star 779 hash athi nginya arikia process acagura box akora ikindu kana ndiri na nikio ndenda kumwitira ciringi 20 tabarira-ini no ya kera nigetha uhote kuthinga tumarima turia hihi ukiri na tuo twa mabataro ma mbeca Aya, Beatrice. Beatrice Kanini Njogu. Niwe. Wi mwena uriku? Wi mwena wa Gĩcũgũ. Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga.
Beatrice ta makaraingira kure gwa cheza ndakora we ni ukuingira ngite kuma tha maita maigana ona Nyina mugerio. Ni ukugeretie kire gatuma nguhure Beatrice ntondu ndathi gwika bonus ndathi gwika gwetha bonus ya kuheana mbeca cia cheza ri yanengera ritwa riaku na namba yaku yambiririe na 0701 ikarikia na 428 na namba iyo niyo ndekira ciringi 20. Acha ni bolo amane yakwa. Namba iyo ni yaku? Bas, ina 20 tha ici turaria nawe. Ai maganjo mwanga ni manga vane hadi mainoro. Amen. Mala betoje. Na wewe thina mbere na kuingira kura gwa cheza *779 hash. Ni tondu kuri ona indo nyingi ndunginina mbeca iria ciiko Beatrice. Asante sana na ukige na utuko mwega. Asante sana. Haya. Aya, onawe kinandu giaku gitikana hwe na undu witwo thambo ni ukwendete gutwegeka no he kaundu ona ugitwegeka thambo he na kaundu itegukuritie niki giatumire andu anyu matarure billboard cia mucina Jeff ni gwendo menya rugano ura gwathire atia neci ni ciaginyanirio na negotiator nicio ciekuo handu hetagwo captain hari na tournament ya mubira na tondu ni kigwite noru kuria ona change ya ngiri roneka ngiri na ginya ihi andu mahura mubira ni makimenyeretio ati mwagicemania hari andu aingiri mukinuka no nginya jeshi cinwo ki no nginya muheo kanyamu riu hindi jeshi aregire gucinwo chini ni menyeretio ri mundu rametete ri mathire makihituka na billboard ya tarigera go mupane ya kumupane there incitement ithu tutikinyite level yo tondu kinyamu giki ri on titiracindana actually acha we are at 80% inywe andu angi mena 14% so mundu ucio ngumuria ki mundu ngimura umugwithie ri no tindio kimuhora ngudi atiri gitumi kigana na itio tigana nake so uhoro wa gutarura billboard icio ndwari undu witu no indo ciariaga indo ciacio wajimo delight ndo nyine nyumo kihutirio ri wathiri ate wina maithio ni arona wina matune athikiriria ara maranirira makiugaga niki marauga ko ni turamenya o ujugire siasa cigithiaga ikuhirie muthia andu ni mahuthagirwo uru magakio miaki makageragera umurwa nyina na niwe magatura nake mweri 17 na hu no ndirona hatathire wega tinyu mwina support anyu moregire na indo no na ndigegwa atiriri support aore mati mari strain mamere atiriri andu aitu ona mwathi handu ri ona ciagere mutuma nacio mwaheo ri mwakenera niguo no tigituika nio moki kumatha mwana wanyu ndaiga atiriri andu acio macinire billboard ri uramayugaga ni gucina kana gutarura gucina ona yacinirwo uramaugaga ri ni kuonania mari andu wao tumonanagia mena marakara na marakigathiriria mwena wa ura makigathagiriria heciuo maugaga dabonia ciwe ni ndio she on record yaragia ndate itari she on record na ni ndikora kukiria no njugire ndimere ora andu anyu mwathi handu ona athiaga atiriri ni musiasa igithie handu nugame handu king'ang'aini ri andu akwa ri magio no guthikiriria na mainuke na thayo no ngena mundu agithie handu aika kiundu agicina kindu he handu mwaki akirio na hau no igihoya tumenyerere miaki utiga kumiakia tondu nitwaiguara maranirira ura marauga marutire billboard na gicinwo
ko maraka mau mo ngurire horo wamo magikinya handu onake aragika ni maumirire ara maracinirwo ka imagine nikigea ni kiria te hau so need to restrain tolerance ni kuga to ginya oheo bia asa na to ginya na waheo ni wega ira mwathani thengio na to ginya ugere ngero nigetha onani marakara maku urakira kara niki kiene wina kio kana uroririria ndureke wiganire rucio no rogoka na ndirakena muno ni muthuri ucio ni araigwo tana ona ni atana no igora raria ona ukengwire ona wamona marigire arambe ngaro milioni 500 mena indo nicio maraheana andu mahunite marathi kuria gwitho irekeirwo kwi harambi ni andu maranjira kwe kuri mathiaga ni mwekore matwaragwo kwa munene wao ubu thambo na nyiro muracina jeshi kero muthi na nie ndiraruga magiti umuthi jikite mishemenio yo 5 and I have not been facilitated na nie gitigutigite ndirenda ni go support Kamau twashindanaga nake urahuthira tuindo twaku ndashindanaga nake na mbindire jindire utuku umwe nie ndiekire ta nderaiti ambire kurega nie ndetikiririo utuku ucio hira ni ndonire process ni njega ngitikira ni ndachindwo na ngiuga mundu ucio niwe ngumusupport nie ndarugamirie mawira makwa ngimatigira maundu andu angi nduraga kugurutukaga mugikaga giturwo kiu ni ukona bata wa gutiga mawira ma I will have done my part ni ngakorwo njuge ni taana ta thambo wa muturi ni ndarutire wira no tutiacindi no ndiretha andu a gucindwo ngaga iwe mwecimu ndiraiti mugikaga giturwo kiu ri ndigoragwo ria muno ri na niguo muitire indo mundu wa okire gwitu akiugaga mbu ucio gutuika ati ari wanyu ukikuma kiambiriria weje we fari ndauga maugaga ndauga maugaga nio maugaga titi weje thikiriria haya ni ndathikiriria na umwete haha tukari ciake umwire akwire oro ahe horo gita ndeto ciume nao ciume na mwena siasa itikaona mundu utari na kanyamu gake tondu no nginya uthi kuri andu nake ngwire siasa ti ndi cia kurutirwo mbia na kuniheanagwo tariu ona thambo uyu nani no korwo ndiwe urarutaga siasa ciake tondu ni ndiragiukire no ni ndaruta mbia ciakwa ngakama barabara ngahuthira ngakademu geja marima mama ikuraga njuire geja demu gutagwo Kaibaga koguo siasa ri mundu acariga mbeca cia CSR ugacaria kurugo CSR na ni nyingi ona cia thirikari by the way tondu he mundu mwendera tumiro kuri we wa kambuni na CSR ugicokanĩria yothe no itege tambura na ningĩ njuge atiriri thambo muiganĩre ũndũ ũmwe ona keno mathiko wĩna mũndũ akue kwanyu rĩ indo ciũke na ciĩ nyingĩ na mathiko-inĩ rĩ andũ nĩmanegera makauga atĩ nĩ ciakĩra gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩ nditi baithũri tũrahurwo na angĩkorwo Ngai onire kĩarwo ahurũke tũrwo maithũri rĩ na njĩra ya kwendereria maũndũ marĩa matũrarĩrĩria moke rĩ ona he ndũ ũngĩ itanakorwo ndagweta he bara nyingĩ twarĩrĩirie barabara ya Catholic Munyeki Gacwe Kĩrĩma-inĩ Thavaka Njuĩrĩ ĩyo nĩ tũrenda yambugĩrĩndwo na ĩkĩrwo rami barabara ya kũndũ gĩtagwo Pasenga Bosnia Rũriĩ Mũkĩndũ Kariamu na no tũmĩarĩrĩirie yambugĩrĩndwo ĩkĩrwo rami barabara ya kũndũ gĩtagwo Kamande Kaibaga Kandutura Golf Club Road onayo ĩraini-inĩ wĩ thirikari-inĩ kengwĩre thambo ndwetha mbura thirikari-inĩ wĩ thirikari-inĩ wĩ thirikari-inĩ na nĩ wĩkwaria na andũ a mĩthirikari na thirikari ĩrangenia tondũ wa rĩrĩ aya nĩo mamĩthurire aya ona marĩaga thirikari ona mbeca icio ũraigua maracio rĩ no thirikari o mararĩa wĩ thirikari-inĩ kengwĩre wĩ thirikari-inĩ no ũteithie andũ anyu magũteithĩka we ũrĩe na no mũtarĩ thirikari-inĩ ũkũrĩra ũrĩria andũ anyu nĩkĩ tondũ thirikari nĩyo ĩna indo tũrwaga ona ĩno thirikari ĩkuo yarũire na hinya mũno ĩtonye thirikari-inĩ na ĩkĩgata ĩrĩa yarĩ kuo nĩguo koguo rĩ mũndũ wa karaũ no ume thirikari ĩrĩa wathurire nĩgetha ĩkũrehere maendeleo ũthiĩ gwĩ thirikari ĩrĩa ũgũthiĩ gũcaria ya rũciũ na nĩkĩo njĩra andũ a mũciĩ ta arĩmi ndĩmeraga ũũ andũ aitũ a karaũ Kamani ĩrĩa ĩ Njoku nĩyo ĩna iria
no matiga kamera the rere ko no hoya jebu no rega atiwe asa ni kuona gwa kame ndikugatire matuike responsible na idio kedarerie please to ndaigo na no guthukia asa diguthukia ndathondeka wega asa diguthukia andu itu ni moyo ndiraiga tundu andu kioneki kiega kionania kiega ri kionania kiega ri kionania na uria wikaga ithui andu itu karau othe ni mari ng'ombe na ni moy bata wa ng'ombe muno makiri ri iringiriire ne kire kuheaga na ni moy no kona gacau kega kamori akoro gatirige gatia gatiriga giciara hetha vare insipure kuringithania atiriri thirikari ina indo ciroka ciothe tondu ni werathana no gitera thirikari ire ya kwirirwo ona tugaga atiriri maisha no maya magineki kuku ni kwiriro koguo ni maisha mehane gutu ndiga karibu kare kaina go kare wate kamzima mzima na kuruga we hatoka kene thoruri maisha neki maisha no maya duwa yari maratwirira kuria magaka thirikari thabo murare ukena niki ukihenaga godo ni kumurie mundu arari kura karau kiurie kimwe tiga no godoro ciukite na indo icio gutiri kindu gitu turanyita turarehirwo mugithi au Jeff mugithi wahethirire 46 years ago urathi na mathaa 8 kuma Nairobi guthie Karau tajira ni biashara iriku ungiruta na mugithi to cio we businessman mugithi cio ri uka maita meri Karau muthungu akirehe mugithi ucio ri mugithi ucio wagiraga manyoya kuu mugithi ucio no wagiraga sirio mugithi ucio no wagiraga iria thaici ri niki kiugi Karau ki in bulk kirenda haurage ya mugithi kware yako ginya morasis tene hari irima hau Karau hari irima ria morasis irio kagwitiro morasis ni mugithi thaici niki mugithi ucio rare we no hambe mugithi ucio ugeto uma nairo kwathi Karau poko ni nyumo keninire indo iria cia nigo ndiroria atiriri mugishicoki mugithi ti muru no turehero mugithi gututei okumuteithia wende raitiri mugithi ucio no hambe ukiinuka ona rucio nigo kwinuka naguo kwanja ewe hodo ndio kuita kagoto hekete ogwe we haririe gure dawa cia ugure brufen aterere mundu wito Jeff andu amena thina muru ati rira indo ciroka no muracireka urona mundu agithija gwake mucii nyama ciha handu ha kuria agaja kuga itijaga ndathi gucaria nyama iki ni ure mugithi wa uria ki brother ndio unaona ma ucambagi makiwa no wahurukirie ng'ombe oya niko ndakuratiri nini kumaka ni muthi ndikora toro na ndarua na niko yo grufe ni to ndikora toro atirodi kana mundu na haha wa Karau ni ndikuina goka kuhura indo iria ingiteithia andu wao no una mugithi huona ta nyumba ya gorova ugaga nyumba ya gorova ri to ginya ihuryo na andu muthenya umwe niguo no gwa kahinda ri umwe agoka ungi agoka faida ya mugithi ona faida ya maundu maingi mara matarariho maciaro mathiaga mayoka kahora nake ngwire anditu nimagateithika na magateithika ni indo ta icio barabara mugithi mai thitima iria matarari nacio no tugituka ati ondu no nino njurie thambo to ginya kaundu gothe kahuru acha ati kaundu gothe mureganire ati mureganire godo nita mauri kiuri kimwe to inuke ati kaundu no ginya kaundu gothe no ginya kabikie kiuri kimwe ginya muri atiriri bwana Delighton hokiri goda kuria atiriri hi ni ukuona ta muikari wa Olkarau agatumumithio ni wave ya DCP ona kana hihi maendeleo mau muramatore neka hota gutwitu ikinyaniru to acio ri mararugama kwina atongoria angi mararugama ku andu ne ingi mararugama he undu wangenia wauga aya marendia ruhuho no ruhuho rwa kiama niguo na ithu turendia maendeleo get up to distinguish na joke gwete undu mwetu ni very important ati tuna damu ya Rutara iria turarehire mainjinia na marame survey na mai ma Rutara na ni gutangathwo na ndago gubuda gathi ukimihura ni gutangathwo ici ikuhe damu yo ikuhe mai ginya kwa muci kuguo the Rutara mai ma irrigation ni ndakura atiriri yere wa thirikari ino no rira ndona na ngithikiriria na tuikara thi na majority leader makinyonia maundu mara magutwike by the way maundu maya mari oho ne mabagitwo no kono ni maratengera makiria koguo damu ya Rutara ikuhe andu mai koguo the kanjau
ndothua ciira kwao harambe na ni mai ma irrigation kurima kugu kuona ta na gukwita ukimahuri kwa muiguaga nie kioneki giakwa ona ndagagiti nikio kiratuma gene na njuge maundu mara nderiragiria ndu mateithike ri ni hindi ndirona magiuka koguo na maundu maya ndimwire mathura thirikari mieri ino 8 itigarite kana 11 maundu maya mothe turi kwi matekikite barabara iyo ni guthi na mbere no nyete tugoka ha next year na ndambo akore bare kinyite hao mucii niguo tuthii tuone thitima itarokite ni rokire taru no guo nie mbica hangu ni mundu akure witagwo marewa ya ndundo ati mundu arauga ati 60 years atura na ngwatira gukae wagikua ithi agikua na riu nake ni hindi ciana ciake ona ithukite maitho ni ngwatira na ni hindi cirakena ati mathia gucaria charging na ku surely bwana Thambo no tukihura maundu ta mau mai nona ruci nona kiumia giki gutire kundu kwanja gwitu kanjuire umenye okara wothe ni kiumia giki kwiriro tikinengero ati no nginyarege kiumia giki tu ni na guthii utuku ndwari kihana guthii ni ndirakoma tondu rucio kiroko kuria guothe tu engineers marako engineers ta 10 kuria guothe kwina bobo ta hitoka higo haria hetagwo gathundia bobo ya kwango ona kurutara kuria guothe kwina bobo ci iratwara mai matikinyagira nundu wa piping nitu ciaririirie na ndimwire maendeleo maya matirehete na maguru ni inequality affirmative action thirikari twamitariria na nimo maya document akoni haha ikona bio utigihota kana irio nithio kihikanda kia nyanda kia Mount Kenya na twi thutha riu ria turagiteithio bwana Thambo ri tutikenere maendeleo maya matuteithie ndureke tumwe atiriri ndureke tumuramure ciuke indo tuteithike nigetha andu itu ri tau Thambo na ni tu andu mathite na mbere twina indo citu ni ndiratetera indo cia andu aitu aria dana rogama nao muno makiria aria othe mana thura mamenye ndiraitiri riri ndari gitini arenda no ni akuruta wira na hinya na thirikari maendeleo mareho micii bwana Thambo gicokanagiria na response yenda gucokia ri githurano giki kina bata uriku hari inyue muri mwena wa mung'ethaniro ithui ni twekire mahitia tondu ni twaneire mburi ngari nehuragio imwe kare ehura imwe ikiriaga karibu keregete kuino ni kariu kiake arutarai akiuga nyamu ni rorwo okorwo ni hiti tuthare mburi riu mburi ni igo ya guthara na turacitharira kuu gakarau githurano giki nikio kira dictate uria 2027 igaikara na nikirona kina bata uguo tariu kugu ati guturaga ma PS na ma MP na andu no muthi ndakenio muno handu hetagwo hugo-ini PS wa energy atigwo ni andu akiariria ona mahete gas ekurehereire mundu ucio mathitima mathi kwa seneta methuku mugeithia mauga matikwenda ndeto icio cia kwire cia kwirirwo gas iyo wagweta ni twambe tuhe kuria turi tura kurifil ire twatia gas yetu gutire handu gas yetu thino wa kara ungithi kurifil ya national oil undu urio raiti heri mawenjithirie kuria kanjuiri ni uririkanaga ria mai boahol kana boahol boahol wenjithirie kanjuiri tinde njithirie ndacaria rata special CSR nejire igire nejire imwe hau ngija kandu tura ndugi service nyamu icio ono tana thikoka na ugu gwitu kanjuiri wabi utanoka na ugu kire wabi matungate cio miferethi magaga ungihura thimu uri mucorire kana uri cibo George this week na ndoka njire muthikiririe ndamujire demu sorry ndamwejeire bohol Ngai ni arokire ararehe maundu mega no ndu atha ciake mwanarira utiri mundu akunywa mai kanjuire no iri maragire mai turirikie makiria kana twakeitangire iguru utiri andu me thini wa mwena ucio wothe wa Kanjuiri ward mataguteithika to Kanjuiri peke yake thank you iyo ni assurance ndama etondu riri no gire thirikari ni ni anirio thamaki ni anirie urigithani ni urigithani thani ya gitoero ni thirikari ni na thirikari tu ina indori na ne rutia magoti ri batano kumeria wega na kumithaitha
kwaria na njĩtu iria ciagĩrĩire ciatirĩire andũ aitũ mena thĩna mateithie makũra kũre makinyire andũ a Nyĩrĩ koguo nĩ mathaa bas utanacokia moro gwĩthamba ũrĩ uga ũhoro tondũ tigũcoka mwena ũcio nĩgetha thamba oya nake arĩkie augĩte ũhoro ukora arĩkie we uga ũhoro hau ũguo andũ megũthikagĩrĩria kũrĩa George Wambugu kana Derite mũciaro wa Karau mũikari kũndũ gwĩtagwo Tumaini ona Rũriĩ no njũria andũ a gwitũ mũno makĩria arĩa manathura kũrũgama na niĩ rĩrĩa nũgamaga nĩ mũnjĩtĩkĩtie na mũkanjĩtĩkia atĩ no njenjie Karau na gaka nĩ kamweke karĩa ndĩrutĩire